Rwimbo rwitũ rwa kwambĩrĩria nĩ rwimbo gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Jesu, gũtirĩ ona ũmwe nĩ kũrĩ hingo tũtarĩ nake, gũtirĩ ona ũmwe kwĩhingo wendo wake ũngĩthira, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Mwĩ mwana wanatigwo nĩ Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Kana mwĩhia wanarehwo nĩwe, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩtwakũgatha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũrata witũ, nĩ ũtwendaga, nĩ ũtwĩciragia maũndũ mega, nĩ ũtũgitĩire kiumia kĩu gĩothe kĩrathirire, nĩ watũhe kiumia kĩngĩ Mwathani kĩrĩa ũgũikarania na ithuĩ na ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria ithuĩ as individuals na family citũ, ona itũra ritũ, ona gwata kanitha waku mũtheru wa St Thomas Cathedral Kĩrũgũya. Baba, etĩkĩra gũikarania na ithuĩ ona gwata thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, ũtũtongorie, ũtũhe maũndũ ma gũtũtara ona gũtũkania, na nĩguo Mwathani Ngai twaigua mũgambo waku na twawathĩkĩra ũtuĩke kĩrathimo igũrũ ritũ, nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩrathimwo twĩ hamwe. Mwathani aroikara na inyuĩ Na aikare na ngoro yaku. andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩrie nĩ Roho wake, tũkĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, Tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. nĩtwĩkĩte ũmwe. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũikare thĩ tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene,
umbi waku wothe nĩwĩinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩtwagũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtwĩtĩtie na tũgakũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩtwahĩra, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũruta ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nyakenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩatuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, nĩguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, magatũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhanagia na agekĩra na hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Tũkũina Jubright. Koinela ikoine shakena gato kerende na omashi kiugaga mũthenya ũrĩa nĩtwone Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie chanjamuke tondũ nĩangenetie. Tũikare tũrũgamĩte oro ũguo nĩgetha tũthome Thaburi 88. Thaburi 88. Ta inamĩrĩria gũtũ gwaku Jehova ũkĩnyamũkĩrie, nĩgũkorwo ndĩ mũthĩnĩku na ndĩ o mũnyamari. Menyagĩrĩra ngoro yakwa, nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũigua Ngai. We Ngai wakwa rĩ, honokia ndungata ĩno ĩkwĩhokete. Kĩnginyĩrie wega waku Mwathani, ndindaga mũthenya wothe ngĩgũkaĩra. Ndungata yaku gĩkenie ngoro yayo. Tumesoma ile sio 8:8. Jehova we Ngai mwene ũhonokio wakwa, mũthenya ndindaga onge kũrĩrĩra, ona ũtukũ ndĩ o harĩ we. Ihoya rĩakwa tareke rĩgĩtonye hau ũrĩ. Inamĩrĩria gũtũ ũigue kayũ gakwa, nĩgũkorwo ngoro yakwa nĩ kũhũna ĩhũnie maũru marĩa nyonete. Muoyo wakwa ũgakĩkuhĩrĩria kwa ngoma. Ndaranĩirio na arĩa matonyaga irima, ndariĩ ta mũndũ ũtangĩona wa kũmũtangĩra. Ngaikanio harĩ ariũ akuo, o ta arĩa orage, arĩa makomete mbĩrĩra, arĩa ũtangĩgacoka kũririkana, o nĩ ariganĩrĩirie na guoko gwaku. Ũngometie thĩinĩ wa irima, o kũu kũrĩ thĩ mũno, kũndũ kwĩ nduma, o kũrĩa kũriku. Ndĩ mũmamĩre mũno nĩ marũrũ maku, makũmbĩ maku ma maĩ ũthĩnĩtie namo mothe. Andũ arĩa tũmenyaine ũndigithanĩtie nao o kũnene, ũtũmĩte nduĩke kĩndũ kĩ magigi harĩ o. Ndĩ mũhingĩrĩrie ngaremwo nĩ kumĩra. Ritho rĩakwa nĩ ithiũrũrũkĩru tondũ wa ũrĩa ndiũkĩte. Ndirĩ mũthenya itagũkayagĩra we Jehova, ndindaga o ngwarĩire moko. Andũ arĩa akuũ rĩ, nĩo ũngĩka maũndũ ma kĩgeganio nĩ ũndũ wao. Ngoma rĩ, nĩcio ingĩgĩũkĩra igũcokerie ngatho. Ũhoro wa ũtugi waku nĩ ũngĩkĩhunjĩke
thĩinĩ wa mbĩrĩra, kana kwĩhokeka gwaku kũganĩke kũu mũrĩro-inĩ, kũu nduma-inĩ rĩ, maũndũ maku ona tondũ me kĩgeganio makĩhota kũmenyeka, ũthingu waku wakĩmenyekera bũrũri ũcio wa kĩriganĩro. No niĩ rĩ, ndũire ngũrĩragĩra we Jehova, rũcinĩ ihoya rĩakwa no rĩgũkũrokagĩra. Ngai, ngoro yakwa ũmĩikanĩtie nĩkĩ Jehova? Nĩkĩ gĩtũmĩte wĩhithĩre ũthiũ? Kuma ndĩ o mũnyinyi ndũire o thĩnĩkĩte na ngakuhĩrĩria gũtumbũka. Ndũire ndĩtirĩtie matebebia maku o nginya ngenda kũhũgũya. Kũbucuna gwaku kũhubĩkanĩtie. Matuanda maku nĩ maninĩte o kũnina. Thiũrũkagĩrio nĩmo mũthenya wothe o ta maĩ. Nĩ kũhĩtĩrĩra mahĩtĩrĩire mothe o hamwe. Andũ arĩa anyendi ona arata nĩ tũtigithanĩtie nao o kũraya. Nduma noyo thiritũ yakwa. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Ũrĩa gwatarĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka indo ciothe tene na tene. Amen. Tũgũikara thĩ nĩguo tũthomerwo ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩerũ. Tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake ũhonokia tene ona tene. Ithomo ritũ rĩkuma thĩinĩ wa Petero wa kerĩ mũrango wa 3 kwambĩrĩria mũhari wa 8 nginya 13. Petero wa kerĩ kwambĩrĩria 3 mũrango wa 3 kwambĩrĩria mũhari wa 8 nginya 13. No rĩrĩ, endwa akwa, mũtikanariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ kũrĩ Mwathani mũthĩ ũmwe no ta mĩaka 1000, ona mĩaka 1000 no ta mũthĩ ũmwe. Ha ũhoro wa kũhingia kĩrĩkanĩro gĩake rĩ, Mwathani ndatithagia ta ũrĩa andũ amwe megereirie atĩ nĩ atithagia, no gũkirĩrĩria amakiragĩrĩria ategũthethũka, nĩ ũndũ ndendaga mũndũ ona ũmwe ore, no atĩ othe matuĩke a kwĩrira. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa wa Mwathani ũgoka o ta mũici, naguo mũthenya ũcio rĩ, nĩguo igũrũ rĩkarindũka na mũrurumo mũnene, nacio ciũmbe iria itũire igũrũ nĩ ikahĩa na mwaki mũnene ithire, nayo thĩ na ona indo ciothe iria ithondeketwo kuo nĩ igacinwo biũ, kuona atĩ indo ciothe itĩrĩ hingo itagathira. Ũguo rĩ, inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũikara na mĩikarĩre ĩtariĩ atĩa ũhoro-inĩ wa mĩtũrĩre ya ũtheru na ya kwĩamũrĩra Ngai, mũgĩtanyaga na mũkĩrĩgagĩrĩra mũno mũthenya ũcio wa Ngai ũgĩgakinya. Naguo wakinya rĩ, nĩrĩo igũrũ rĩkagwatio mwaki rĩthire, nacio ciũmbe iria itũire igũrũ ihĩe nĩ mwaki mũnene ituĩke. Ĩndĩ kũringana na ũrĩa eranĩire, nĩ gũtanya tũtanyaga kuona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, o kuo kũrĩa gũtũũraga ũthingu. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũkĩrũgame na igũrũ na nĩguo tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, na nĩguo tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru,
akinyarirwo hindi ya Poncio Pilato akiambo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa aria aku muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri aku akihaica iguru na riu ikaire guoko-ini kwa aria kwa Ngai mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku aciririe aria memuona aria makuite na nĩgĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai tũikare thĩ. Hoyai na nĩ mũkũheo mathai-inĩ mũkuona zingaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelujah, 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 Mũhonokia witũ Jesu atũrutire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ tongorage na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciare maciaro ma rũhoro. tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩroiyĩrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 hĩndĩ ya gũũka kwa Roho Mũtheru. Ithe witũ wa tene tene meciria maitũ nĩ mahũthũ na kaingĩ nĩ twagaga gũtaũkĩrwo kũna nĩ maũndũ marĩa mahithe ma ũhonokio. Nĩ tũgũkũhoya Mwathani atĩ ũtũrikĩrie thĩinĩ wa ũtaũku wa maũndũ maya, ningĩ ũtũrikagĩrie thĩinĩ wa wĩrutĩri witũ wa gũgũtungata na kĩo na wĩhokeku nĩ ũndũ wa gũtheremia ũthamaki waku o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ twahoya. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Twakinya ihinda rĩngĩ tũkwenda kuona kamweke ga kũgoca Mwathani na kũmwambararia na nyĩmbo. Ningĩ tũcoke tũgĩka mweke ga gũtwara mathaithana maitũ mbere ya Mwathani tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ maũndũ marĩa tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũthaitha mũno nĩ tondũ wa bũrũri ona thĩ yothe na mathĩna marĩa makoretwo marĩ kuo o hamwe na kanitha wake, na ningĩ tũkĩmũtwaragĩra mabataro maitũ marĩa twĩ namo o mũndũ rita rĩake. Ũguo ngũria ithuothe twĩtĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũtongorio na kũgĩgocwo tũgoce Ngai, tũcoke tũgĩe mahinda ma kũhoya. Asifiwe Yesu. Amen. Ibinda rĩega rĩa kũgoca Mwathani, kũmwambararia ona ningĩ kũmũtũgĩria tũkĩmwĩraga nĩ wega na nĩ agĩrĩire. Twambĩrĩrie kũhũrĩra Ngai rũthĩ. Jesu ni mwega, ukai mwone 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 Jesu ni mwega. Siama, ukai mwone Jesu ni mwega, ukai mwone
nĩ mwega ũkai mwone Jesũ nĩ mwega ũkai mwone Jesũ nĩ mwega ũkai mwone akĩambararia ũkai mũigue tondũ nĩ mwega ũkai mwone Jesũ nĩ mwega ũkai mwone Jesũ nĩ mwega ũkai mwone akĩonia cionje ũkai mwone nĩ mwega Ngai ũkai mwone Jesũ nĩ mwega ũkai mwone Jesũ nĩ mwega mũcamo ũtathiraga wĩ mwĩtwa wĩ ũtanogaga muoya nĩ ũtairaga ngoro muoya nĩ ũngingagia wĩ mũcamo ũtathiraga niwe mwĩtwa wĩ ũtanogaga muoya nĩ ũtairaga ngoro ni mwiranĩri ũkwĩhinga wĩ mũcamo ũtathira niĩ mwĩtwa wĩ ũtanogaga muoya nĩ ũtairaga ngoro ni mwiranĩri ũkwĩhinga tupigia Yesu makofi sawa na vigelegele kama giga mahina nike asare utena mekomo nekomenya wenga tigane nike imotorera wakongetaria eniebira kama giga mahina enye asare utena mekomo nekomenya wenga tigane wenye imotorera wakongetaria eniebira kama giga mahina nike asare utena mekomo nekomenya wenga tigane wenye imotorera wakongetaria enie Israeli moimami sidi enie wakwarena motorene enie keringa cia mama keringe wakake emiake gosanga enie kamaki kama ina enie asare undena megomo nekomenya wenga tigane wenye imotorera wakwaketaria ninakoraga maria mothe ũnjĩkĩire kĩbano-inĩ ciana ruge kũgocenike tigane wandigĩraina komaheĩte tarũrũnigĩto enike nĩkũrũgaga nĩmaine na Jesũ nĩ anjĩkĩire magega na gũtirĩ bũrũri wa Juda nĩkĩo tũmoinĩra na gĩkeno nĩkũrũgarũganiĩ na Jesũ nĩ anjĩkĩire magega na gũtirĩ bũrũri wa Juda nĩkĩo tũmoinĩra na gĩkeno bendera ya Jesũ nĩrorirũka nĩkĩndĩ ĩkagũagũa mũnene wanene Jamakarao ndunogaga nĩkĩo nakwĩhokire nena ya Jesũ nĩrorirũka nĩkĩndĩ ĩkagũagũa mũnene wanene Jamakarao ndunogaga nĩkĩo nakwĩhokire nĩwagereire Ngai nĩwagereire Mwathani nĩwagereire Mwathani nĩwagereire Ngai nĩwagereire Mwathani nĩwagereire
kutwa kwamba ndani ya Ngai wagereire Ngai tukwambarario na ninge tugukumia miarago ya umuthi na rucini rwega ni tondu we ni wagereire na uturaga tene na tene Mwathani ni wega ni tondu wa wigokeku waku na kirathimo giaku kuri ithuĩ Jehova ni wega muno Mwathani ni tondu wa gutwite na gutuga mweki uyu tukwambarario na ninge tukugoce igwa kuhoya gwitu na guthaithana gwitu turi aku Ngai nawe we witu ithe witu wa kĩrĩkanĩro twakwenyigeria Ngai thamaka thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani thamaka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thamaka thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ thamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ thamaka thĩinĩ ona wa matũũra maitũ thamaka thĩinĩ wa kanitha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we wambararĩtio igũrũ mũno nĩ twagũtĩĩa ni we wakwenyigeria nĩ twakwenyigeria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũraiga we wĩambanĩca Mwathani tũgũtũũra thĩinĩ waku na ũtũũre thĩinĩ witũ nacio ngumano cigũcokagĩrĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Ngai nĩ wega Ngai wa kĩgongona nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩte na gũtũũra mweki ũyũ tũkũgocio na ningĩ tũgũkumia igwa kũgoya gwitũ na gũthaithana gwitũ tondũ tũrĩ aku nawe wĩ Ngai witũ Mwathani wĩkaga maũndũ manene Mwathani wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania Jehova maũndũ manene maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania Jehova maũndũ manene manene maũndũ matugi maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania Jehova Ngai nikio tũgũtũũra twĩ thĩinĩ waku Ngai tondũ nĩ tũmenyete wĩũ we ũtwĩkĩire maũndũ manene Mwathani ũkagegia Ngai ithe witũ mĩtũũrĩre itũ Jehova Ngai ũgeka maũndũ ma gũtũkenia Ngai ithe witũ tũkagĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ waku na tũkatua itua rĩa kũrũgama thĩinĩ wa ciĩranĩro ciaku Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mangĩkorwo matũimbĩire Baba nĩ tondũ wa kũmenya twĩna ũrĩa atũtirĩrĩire ũrĩa atangĩenyenyio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ona kũngĩkorwo ithuĩ nĩ tũkwenyenyeka rĩ nĩ tũramenya Ngai ithe witũ tũnyitĩte na moko no tũkumĩra Jehova tũrĩ ahotani Ngai na nĩkĩo Mwathani tũrũgamaga Jehova Ngai na ũmĩrĩru tũkiuga tũrĩ makĩria ya hotani tũrĩ makĩria ya atorania gũtiramakania maũndũ marĩa Ngai ithe witũ matũrigicĩirie gũtiramakania ndume ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtiramakania maũndũ marĩa marario nĩ andũ ona kana Ngai ithe witũ marĩa tũrahĩtũkĩra no tũrakena nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ tũĩ Ngai ũrĩa na rũciũ rwitũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa
tunyitete rucio rwitũ Ngai, na nĩ tũramenya rucio rwitũ no rũkwagĩra. Nĩ twĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũndũ ũcio Mwathani, atĩ Jehova Ngai ona tũngĩkorwo tũrĩ thĩ tũtigũtũũra thĩ, nĩ tũrambarario nĩwe, nĩ tondũ guoko gwaku kũrĩ wĩra-inĩ Ngai. Amũkĩra riri wothe na gĩtĩo we Jehova Ngai, wĩhokeku waku nĩ wa nginya tene na tene Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrigicĩirio nĩ wĩhokeku Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twaga gũkorwo tũrĩ ahokeku rĩ, we Mwathani ũkoragwo mwĩhokeku tondũ ndũngĩkana. That is your nature, oh dear Lord. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũngĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wiki ĩyo yothe ũtũgete Ngai. Nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma mũthenya wa Monday o nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, tũrathathaia rĩtwa rĩaku tũkoiga Jehova unastahili, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, na gũtirĩ ũngĩ wa kũhananio kana kũigananio nawe. Tũkarũgama Jehova Ngai atĩ Mwathani nĩwe ugĩte atĩ thũ yũkaga kũnina, kũũraga o hamwe na kũnyarira. Ũndũ ũcio Mwathani ũkaga gũtũmakia nĩ tondũ wa kũmenya ũrĩa ugĩte thutha ũcio atĩ we wokire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna Mwathani. Koguo gũtĩramakania ũrĩa mũcukani okĩte gwĩka, ta ũrĩa tũmenyete kwĩna ũrĩa okire nĩgetha tharũrie na thũkangie wĩra wothe wa mũcukani, na nĩwe ũcio witũ Jesu Kristo. Nĩ tũkwĩnyitĩire Mwathani, nĩ tũroiga nĩwe Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũgakena nĩ ũndũ nĩ ũtũtuĩte agai a muoyo, tũgakena nĩ ũndũ nĩ ũtũtuĩte ciana ciaku, ũgatwĩta ariũ aku Ngai. Amũkĩra riri wothe na gĩtĩo, ũtũciarĩte na ũhoro wa kwenda na roho, na Ngai ithe witũ ũgatwamũra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Na nĩkĩo tũroiga tũtigatiga gũkũinĩra, tũtigatiga gũgũgoca, tũtigatiga kuga wĩ mwega, nĩ tondũ nĩ tũkũmenyete, tũkamenya maũndũ marĩa ugĩte nĩ ũgwĩka, ona angĩkorwo matĩkĩkĩte rĩ, no marĩkĩka Mwathani, nĩ tondũ we ndũngĩhananio na mũndũ, ndũngĩhenania Baba witũ, thĩinĩ waku gũtirĩ njĩra ona ĩmwe ya wogogi. You are faithful, oh God. Nĩ twakũnenehia na twagũtĩĩa Jehova Ngai, na nokĩo twĩ na ũmĩrĩru tũkĩaria muoyo kũrĩa ngomarĩtie gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkĩenda kũregana nĩ ikuũ ciothe iria ingĩkorwo nĩ ithondekeirwo kwa ngoma na mĩarie ĩkario na maũgo ũkarutwo. Nĩ tũkwenda kũthũkangia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo maginya mothe ma mũcukani marĩa matũmĩtwo kũrĩ andũ Ngai, na nĩgetha Mwathani andũ magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũkwenda kũmoha mothe maroho marĩa maracanga arĩa maratawara, nĩ tũrenda kũmoha na kũmaharũrũkia o rungu rwa makinya maku Jesu mũnene. Na tũkahoya atĩrĩrĩ Mwathani, ũthamaki waku ũngĩũka Ngai, gĩtũmi gĩaku kĩngĩrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ tũigĩte Mwathani na gĩtũmi ithe witũ kiugo kĩrĩa warĩtie ona mbere ya kũmbwo gwa thĩ, nĩgetha Ngai ithe witũ tũgoka tũtũre kiugo-inĩ kĩu kĩrotuĩka gĩa kũhinga kũrĩ ũmwe wa citũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakĩnyitĩra irathimo ciaku, twanyitĩra maũndũ manene marĩa warĩtie Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩa family citũ, igũrũ rĩa Kristiano arĩa ũtũnete nĩgetha tũrorage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mangĩkorwo meinamĩtie ngoro ciao, twaria roho waku Ngai atuĩke wa kũmainamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marona nĩ makinyĩte mũthia, twaria kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mangĩkorwo nĩ marwarĩte, twaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mangĩkorwo na macira Mwathani, twoiga Jehova we nĩwe ũmũtui cira wa kĩhoto, marũĩrĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo Baba witũ nĩ ũratũregeire thirĩ wa megie mũthamaki-rĩ, ona mathirĩ marĩa andũ menamo Baba na matũmĩte Ngai ithe witũ magĩtuo nĩ guoya Baba-rĩ, nĩ twĩ no ũmarĩhĩre Ngai. Ũrĩ njĩra Mwathani ũthutaga, ũtuaga njĩra kũrĩa kũroneka ta gũtarĩ. Mwathani maririkane Ngai, nĩgetha gĩkeno kĩao kĩiganĩre, narĩo rĩtwa rĩaku rĩamũre Ngai ithe witũ rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩ tũngĩmaririkana arĩa marwarĩte, amwe me mĩciĩ-inĩ, arĩa angĩ mathibitarĩ-inĩ Ngai. Mwathani witũ maririkane, tambũrũkia guoko gwaku, aria kiugo kĩmwe Baba witũ, na nĩ tũĩ nĩ mekuoya ibarĩ ciao na nĩ megwĩtwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwenda kũmaririkana arĩa Mwathani maramarora Ngai, arigitani arĩa Jehova Ngai mena guoya mũingĩ Ngai.
mwathani mwega oro tuika wa kurugama namo tuika wa kumanyitirira baba thiini wa ritwa riaku Jesu mutheru na munene nitungihoera ndungata ciaku Ngai aria mwathani wamurite Jehova no gaitiriria maguta Ngai no kamaiga in different possessions, oh dear Lord, ukameta Ngai the wito amatuini na mwito waku othe mwathani aria magutungatagira Ngai na capacity iria mwathani mundu ethiini wayo ni ndamambararia kuri we mwathani na nigetha wega waku Ngai the wito ngemaiyuririra iginda tarere Jehova Ngai kwena orito mwathani wega waku Ngai oromaiga na baba mane kiugo kia maginda maya Ngai na nigetha gindi iria marugama kwaria kiugo giaku matikana Ngai the wito gugathina no makorogo meno tonga ucio wa roho waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niwe urakurire kanitha na thakame Ngai na nituretekia mwathani we wambagiriria wira mwega no we uguka kurikiriria kiugo giaku gitwirite atirire mwathani ati we Jehova Ngai niwe utumaga maundu mana matuigie makinyanire God the might twahoya ungikinyaniria maria matuigie nigetha ritwa riaku riture rigocetwo na ithuĩ mwathani tutekariganĩrwo nĩ gũgũtĩa na gũgũcokeria ngatho tugane. Thank you mwathani korwo hamwe na ithuĩ ona kiugo kĩrĩa ũharĩrĩirie Jehova Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no gatũma ndungata yaku na kĩo Ngai kĩrogĩe na ũtaũku kũrĩ mũndũ wothe agũtũigua ũrĩa wothe mwathani aratũthikĩrĩria ona ũrĩa aratuona Ngai kĩrogĩe na hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na kĩrute wĩra nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo. Ũguo nĩguo twahoya na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu ũcio arĩ we mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Digatiga kuga ore mwega digatiga kuga wengai aria mothe unjikeire baba tikariganirwo nare. Amen. Turathimitwo na tugacokerio mahoya ni twakinya ihinda ringi ria kuhithagathaga niguo tuheane iheo citu ni tondu mwathani atutugite ni tukwenda gucokia ngatho kuri inyue othe aria mukoretwo mugitungata na mukanyitira wira wa mwathani na undu uria mwathani amurathimite na ni undu wa aria maraturumirira namba ya gwikira mbeca ya paybill number ni 4 noti 2 2 2 account number 3 2 7 5 na hash ucoke wandike wikire kana ni thanksgiving kana ni offertory kana ni gicunjĩ gĩa 10 na rĩu tũkũria tũrũgame nĩgetha tũheane iheo citũ tũkĩheagwo rwĩmbo tũkĩheana iheo citũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega no kanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega no kanyenda hingo ciothe. Iria ndeaga maĩ manĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Mwathani turakũra nĩ wega nĩ gũtũrathima na iheo ici twarĩkia kũneana cia ũtungata waku ũroĩtĩkĩra Mwathani gũciamũkĩra ta igongona rĩ muoyo na rĩtĩkĩrĩkĩte nĩ we nĩgetha Mwathani ũciamũre ikĩruta wĩra waku Mwathani wa gũtungata makĩria ithuĩ Mwathani twaneana wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtũkinyĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani ũtugi waku na nĩgetha Mũthamaki mwega twĩonagĩre wega waku mahinda-inĩ me mothe tuonage nyingĩ cia gũtũigana ona gũtungatĩra Mũthamaki arĩa maraneana kũhetũkĩra Mwathani ng'enda Mũthamaki mwega cia kũneana mekwao mĩciĩ na kũrĩa guothe marĩ Mũthamaki mwega tũmwĩra kĩrathimo gĩaku Mũthamaki kĩu gĩothe Mwathani maneana Ngai ũroĩtĩkĩra kũmarathimĩra kĩo na nĩgetha Mwathani ũrathime maũndũ mao marĩa mekaga mawĩra mao bamĩrĩ ciao na wĩtĩkĩra Mwathani kũmaririkana thĩinĩ wa maũndũ mao me mothe na weka ũguo Mwathani kuma na ũgooci-inĩ ciaku gĩtwarĩrie wega waku Mwathani na ũtugi waku tũkinyĩrie nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo twana twetĩkia. Amen. Amen.
mwathani agocwo ringi Goca muno mwathani muthenya wa umuthi ni tukenete ni tondu Jehova ni atutugite na utugi wa gututumira ndungata kuma o kuria itura ria Gatitu Mr. Dedan Muriuki uria ukutwe kiugo kia mwathani. Mr. Dedan igwate ni wigwatitwo geni na mwathani agutumite nigetha twaririo twi hamwe na ni undu wa kwihariria kuigwa kiugo kia mwathani tukuina rwimbo Jesu jikaria muteini. Moteine edi maine kia otugi ero akogonania tumagagorogoda moteine doragosagaga iwa kwa utuikarie muti-ini wa wendo, utuikarie moko-ini maku na mathagu-ini maku nigetha tuonage utoria ona tuikenagire na tuhunagire ho. Na riu mwathani tugweterera kumana kuri we nigetha twaririe utukanio tuonererie no turuithie ucoke ututhondeke tukinyanire kuna atuike andu akinyariru agukagaya moyo thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. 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 Mwathani agocwo. Ni ndiraria muthenya wa muthi njitagwo Dedan Maina wa Muriuki na ni honokete nigeneire Ngai ni tondu wa kuhonokia na gacokia ngatho kuri Ngai ni tondu wa kuheo kanya gaka ga kwaria kiugo kia Ngai. Ni ndiramenya ni gitio kinene kugia na kanya ta gaka. Ngai arogocwo. Kuria tweterere tu kumania na kuri Ngai ni tondu niwe wina macokio ma mabataro maitu. Kiugo kia muthi ni twathomerwo na njira njega kuma
ifuku-inĩ rĩa Thaburi 88 na kuma Petro wa kerĩ mũrango wa 3 kuma 13 kuma 8 nginya 13 na kiugo gĩkĩ nĩ kĩratwarĩria maũndũ maingĩ na ngĩthiĩ kwaria ndĩrenda kuga ngwenda twĩcirie kana theme ĩrĩa ndĩkĩhete kĩongo kĩa mĩario ya ũmũthĩ nĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha mũndũ one wĩhokeku wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kaingĩ nĩ akoragwo ahĩtũkĩire kĩgerio, akona hena ũndũ ũngĩmũritũhĩra, harĩ na ũndũ ũngĩmũgĩta hinya, na rĩu ona wa kũrũgama nake agakiuga nĩ mwĩhokeku. Na thaburi ĩno ya 88 ĩraria ũhoro wa rwĩmbo rwa ariũ a Kora. Ariũ a Kora nĩo mandĩkĩte rwĩmbo rũrũ, na Akora nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũngĩkorwo kũmenya Kora no ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kuma ndari 16 the whole chapter nĩ ũkuona yarĩtie ũhoro wa Kora. Na Kora nĩwe wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ arĩ ũmwe wa Alawii arĩa mathurĩtwo nĩgetha matungatage thĩinĩ wa kĩgongona. Na rĩu we hamwe na ariũ a Eliabu, Dathani na Abiram magĩkinya o ihinda rĩa gũkĩrĩra ndungata ya Ngai, mũthĩnjĩri Ngai Aroni na Musa, na magĩkinya handũ ha kũmoria atĩrĩrĩ, o hamwe na arĩa marĩ atongoria a gũthure kuma kũrĩ Isiraeli marĩ 250, makĩũria makĩmera atĩrĩ, nĩkĩ mwĩtũgĩrĩtie ũguo? Ithuothe mũrona aha tũrĩ athingu, no kũngĩtuĩka atĩa inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtũgĩrĩtie igũrũ rĩa arĩa angĩ. No akariganĩrwo atĩ Musa na Aroni metĩtwo nĩ Ngai we mwene, na harĩa Ngai agwĩtĩte habataraga o Ngai nĩgetha gũtũrie. Kĩrĩa Ngai akũhete kĩbataraga Ngai nĩgetha gĩtũre. Ũtungata ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai ũbataraga Ngai nĩgetha ũtũre. Musa nĩ ũndũ wa kũmenya Ngai ainamirie ũthiũ wake na thĩ, na agĩcoka akĩaria kũringana na ũrĩa Ngai amwĩrĩte, na gũgĩkinya o kahinda ka Ngai we mwene gwĩtuithania cira. Nĩ gũkinyaga mahinda mangĩ maũndũ magakorwo marĩ maingĩ, ona kũngĩtũkaga gũtaũkĩka gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa tũreka. No angĩkorwo nĩ Ngai ũtwĩtĩte, tũbataraga Ngai ũcio twĩtĩte nĩgetha atuithanie, kũmenyeke no wĩtĩte na no wĩtĩtwo nĩ Ngai. Musa eta andũ aya nĩho gwakinyire ihinda akĩmera atĩrĩrĩ, andũ aya maninwo na njĩra ya kawaida, njĩra ingĩ cia kawaida iria ikoragwo kuo mũmenye ti Ngai ũnjĩtĩte. No Ngai amanina na njĩra ya mwanya, mũmenye Ngai ũcio nĩwe ũnjĩtĩte. Na rĩu Ngai akĩonania atĩ nĩwe Kora na ariũ a Eliabu na tongoria acio 250. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra harĩa marũgamĩte thĩ gĩatũka makĩmerio nĩ thĩ. Kĩrĩkanĩro kĩrauga thĩ ĩkĩhingũra kanua makĩmerio me muoyo na magĩthikwo. Na warĩa 250 nao mwaki ũkiuma igũrũ ũkĩmanina me mothe, nĩ tondũ haro ĩyo ndiarĩ haro yao. Rĩtana rĩu rĩtiarĩ rĩa kwĩĩta, nĩ Ngai wametĩte. Mũthikĩria ngwenda gũkwĩra ndũkagĩe nganja kana guoya, angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũreka nĩ Ngai ũgwĩtĩte, ona wahinyĩrĩrĩka, ona waga gũtaũkwo, ona woneka ta wagĩte, ona woneka ta ũtirikĩtwo, kĩrĩa ũkwenda kũmenya no atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgwĩtĩte arĩ mwena waku hihi. Na marĩkia gwĩka ũguo magĩgĩthira. No nĩ tũrona andũ thĩinĩ wa thaburi ĩno tũrero ũhoro wa ariũ a Kora. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ona korwo nĩmathirire rĩ, hihi kũrĩ ciana cia Kora itaumĩrire mbere yao, hihi cionaga
oguo aitha ao mareka tima kana hihi makorwo makĩrĩ ciana hihi matiakĩrĩ hamwe na arĩa angĩ no nĩ tũrona thĩinĩ wa thaburi ĩno andũ aya nĩ gũcakaya maracakaya mũrango wa mbere mũhari wa mbere nginya wa gatano tũrona mwandĩki wa thaburi akiuga atĩrĩrĩ nĩ kũhoya arahoya Ngai Jehova Ngai mwene hinya mwene ũhonokio wakwa mũthenya ndindaga ongĩkũrĩra ona ũtukũ ndĩ o harĩ we ihoya rĩakwa tareke rĩgĩtonye harĩ hau ũrĩ mũndũ ũyũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atũrĩte athaithĩte Ngai ahoyaga na ũngĩthoma na hau mbere nĩ ũkuona atĩ ũyũ nĩguo warĩ mũtugo wake kuma arĩ o mũnyinyi nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ũhinyĩrĩrĩku wake ũtiarĩ wa mũthenya ũmwe ũtiarĩ wa wiki ĩmwe ũtiarĩ wa mwaka ũmwe yarĩ mũthemba wa kwĩitũrũra mbere ya Ngai na ndeitũrũraga nĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthaitha athaithaga Ngai amũiguĩre tha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamũkorete ngwĩciria marĩ hihi na history ya ũrĩa gwathiĩte na mbere akorwo mationete nĩ tondũ mũhari wa gatandatũ araria akauga atĩrĩrĩ ũgometie thĩinĩ wa irima o kũu kũrĩ thĩ mũno kũndũ kwĩ nduma o kũrĩa kũriku meaning wa akĩrora arona atĩrĩrĩ thĩna ũyũ mũkorete kũgiginyana gũkũ kũmũkorete maithori mama mũkorete ti mũndũ matũmĩte no nĩ Ngai we mwene tondũ arauga ũndikĩtie kũu kũrĩ thĩ mũno agĩcoka akauga atĩrĩrĩ marũrũ maku makũmbĩ maku ma maĩ ũthĩnĩtie mũno na mũno ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ bata nĩ atĩ nĩ kũmenya icokio rĩa mabataro maku rĩngiuma nakũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amenya mũndũ ũrĩa wĩna icokio rĩa mabataro make akoragwo mũndũ ta mũhonu nĩ tondũ ndegũtebeba ũmũthĩ wamenya Ngai nĩwe wĩna icokio rĩa mabataro maku ndũkũbatara kũthiĩ mũhĩrĩga ndũkũbatara gũthiĩ gwetha ũteithio kũrĩa ũtangĩoneka no Ngai ũcio ũramenya nĩwe ũcio nĩwe ũkũrĩrĩra na ciana ici nĩtũrerwo nĩ ciarĩrĩte Ngai ikĩmũrĩrĩra mũno mĩaka yao yothe matũrĩte mathĩnĩkĩte na ngeciria nĩ ũndũ ũmwe na ũrĩa Ngai arĩtie thĩinĩ wa maathani make atĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe kuonania atĩrĩrĩ kuona maithe mao nĩ mehĩtie Ngai-rĩ ona ciana nĩ irarĩra mbakũri ya ruo kwahotekeka mũthikĩrĩria magũrũ marĩa ũrarĩra mathĩna marĩa wanagerera hihi ona ndũĩ gĩtũmi kĩamo no ũcokie maitho na thutha uge atĩrĩrĩ niĩ ngĩciarwo ndakorete gũtario ũũ ona ngĩkũra gwatario ũũ no nĩmenyete atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ũcio wanyũmbire nĩwe ũngĩgarũra maũndũ Bwana asifiwe na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ andũ aya marĩrĩra Ngai ona thutha wa kũmũririkania maũndũ maingĩ tondũ augĩte ona andũ arĩa mendanĩte nao mũno arĩa marĩ hakuhĩ mahanĩte marĩ meheretio thĩna wĩingĩhĩte ũũ atĩ ona arĩa arata aku magagũtirika ona arĩa magũthikagĩrĩria matirenda gũgũthikĩrĩria ũgakĩoneka ũhinyĩrĩrĩkĩte ihinda ta rĩu nĩrĩo mũhoi Ngai abatairio gũthiĩ rumu yake ya thĩinĩ agĩrĩre Ngai tondũ Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ onaga agĩkĩrĩra Ngai na kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa Ngai ndĩrenda kuga kũrĩ imera nyingĩ no gũkorwo kĩmera gĩ kĩa ruo no gũkorwo gĩ kĩmera kĩa bũthi no gĩkorwo gĩ kĩmera kĩa ũingĩ no gũtĩ kĩmera gĩtũũraga kĩrĩa gĩtũũraga no kĩrĩa Ngai atũrĩtie kĩrĩa Ngai egũkũhe kĩu nĩho gũtũũria mũndũ no akĩũria atĩrĩrĩ ciana ici cia Kora-rĩ ciarĩrire nginya ikiuma thĩ no wĩũria atĩrĩrĩ tondũ history yakwa njũĩ ĩhana gũtiriko-rĩ
etondo jowe mesi wito hana gutiriko na kuigwira thari etondo nyonaga ithue ni turi andu arathime na uge no gutire hende ugitwaneka twara tutaithia ri gukutura uguo gukwira asa ni tondu Ngai ndi Ngai mwihokeku ucio ni wewe na icokio riaku ria mwico ungithoma thiini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene chapter murango wa 20 muhari wa 19 no thome Chronicle wa mbere kana maundu ma matuko ma tene wa mbere 26 ni ukuona etithero Ngai ni amaririkane thutha wa kurira Ngai yake maririkana gutire kiriro gituraga kiorotithitio Ngai ni tondu muthemba wa Ngai ni Ngai witha nyingi ona koni augaga ni ahutagio ni maithori maria athingu kirekano kiratwonia ate ariũ acio akora matuiro arangeri amurako wa thabina kana wa temple wa nyumba ya Ngai ariũ acio akora Ngai amarathimire thutha wa kuinyereka na kumatha Ngai na kwĩũria ũrĩa mangĩkenia Ngai Ngai amarathimire na ũhoro wa rugoco magĩtuĩka amwe a gũtungata nyĩmbo cia ũgoci thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nokĩo tũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi ya 42 Thaburi ya 44 na 40 kinya 49 Thaburi ya 84 na 85 Thaburi ya 87 na 88 turonania thaburi ciandĩkĩtwo nĩ ariũ acio akora tacotheriai Ngai nĩ mwihokeku aya nĩ arĩa maugaga nĩ atirike aya nĩ arĩa monekaga ta mamene aya nĩ arĩa monaga ta megũkua mathire kuna acio rĩ Ngai akĩigua kĩrĩro kĩao agĩcenjia mũikarĩre wao akĩmatua andũ a kũgocithia Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake nĩkĩo tũrarora tũkona Thaburi ya 42 akĩambĩrĩria akauga atĩrĩrĩ ota thwariga rĩrĩa iranĩria ithima cia maĩ rĩ no taguo ngoro yakwa irakwanĩria we Ngai aya nĩ andũ manyotete ona marĩkia kũrathimwo nĩ Ngai matigana gũtirika kũmũmatha nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ o ta ũrĩa thwariga yanagĩria ithima cia maĩ ũguo noguo ngoro yao ĩkwanĩria Ngai ĩronania ngoro ya nyota ona marĩkia kũrathimwo rĩ matigana gũtiga Ngai Bwana asifiwe mũthikĩrĩria mwende ona warĩkia kũrathimwo nĩ wega wĩikare wĩcũranie ũũrie atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ mũtirike harĩ ũndũ Ngai anjĩkĩire na rĩkia kũnjĩkĩra rĩ njikaraga atĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ ndariganĩirwo kana hihi rĩ ona ndathimĩtwo nĩ ndũraga mathaga ũthiũ wa Ngai no ndũraga nyanagĩria ithima cia maĩ me muoyo mũthikĩrĩria mwende nĩ wega gũcũrania matua maitũ na makinya maitũ mbere ya Ngai nĩ tondũ Ngai ũcio nĩ worathimanaga na no harũkagia no nĩ ngwenda kũmũria tũtue haro citũ cia Ngai na njĩra ya gũthinga na njĩra ya kũhoya na njĩra ya kũmũthathaiya na njĩra ya kũmwĩtĩkia atĩ ona kwano ũndũ mehana tetumanĩte no tũgĩe kanya ga kuga atĩrĩrĩ niĩ ndũragio nĩ Ngai na Ngai ũcio nowe ngũmatha na gũtirĩ kũndũ ngũthiĩ nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe naniĩ Bwana asifiwe na twarĩkia kwendeka mbere ya Ngai maũndũ maitũ mũtũrĩre itũ mĩikarĩre itũ ciothe wega na ũtugire igũtũra citumaga thutha nĩ tondũ tũtungataga Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo Ngai ũcio ũrĩ muoyo ũromũrathima Ngai ũcio ũrĩ muoyo tũramwendete Ngai ũcio ũrĩ muoyo ararũgamaga na niĩ ararũgamaga na inyuĩ Ngai aromũrathima rekei tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe owe ciathĩ na mahinda ikoragwo irĩ ciaku nĩ twĩ kũrĩ o maragerera marinda maritũ Ngai no magĩkũrĩragĩra Mwathani twĩ ihinda rĩa kĩrĩro no inini
nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩ woroka gũtwekĩrĩgĩrĩra ona thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ woratwekĩrĩrĩra ta ciana ciaku thĩinĩ wa kanitha tũma Mwathani tũtũũre tũkwĩrũrĩire na tũkwendete ĩrĩkĩra gũtwaka na mwaka wa wĩtĩkio ĩrĩkĩra gũtwaka na mwaka wa kiugo gĩaku ĩrĩkĩra gũtwaka na mwaka wa ũthingu na nĩgetha tũgatwaragia njema ciothe cia ũrĩa mũũru mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagĩtiganĩria harĩ we Mwathani wĩke ũrĩa kwenda na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. God bless you. Jesu nĩ mũrĩithi wakwa, nĩ mũhuro wa riũa, maitho make mambaraga kũrĩ mũthenya na ũtukũ, o ta ũrĩa Jerusalemu rĩthiũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ, ũkoragwo ngoro yakwa ĩno yakwa ĩthiũrũkĩirio nĩ Jesũ. Rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe tũhoyaga kana twĩciragia na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesu Kristo kũrĩ njiarwa na njiarwa, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwena hinya wothe Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Tũkwenda mũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthathaiya Mwathani hamwe na ithuĩ mũthenya wa kiumia twakinya mũthia, tũkuga Mwathani akĩrĩrĩrie gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rwĩmbo rwitũ rwa kũrĩkĩrĩria nĩ rwĩmbo wĩtĩkio wakwa ũikaire. Wĩtĩkio wakwa ũikaire gĩtina-inĩ kĩega, wĩtĩkia mũtũũra muoyo